riu ri ndi mahoya mathiko 14 mundu gitwa barothi to na inguraga muthenya ucio ngi wabuataga wa rucini niro nathire nathie na koma ngianja kwigua gatagati-ini kithuri ukiinguka kithuri anjire kwigua okay ndi mundu ndakomaga uguo na ngara ugakoma uguo gakoma uri uguo ungi riu nathire mimi nikaenda kwa kitanda nikaomba maombi ya mwisho, niko maombi ya 14 days, ninashinda kwa maombi mchana. Kwa hivyo nikaomba maombi ya usingizi. Na kwa hivyo mundu gwitwo barothi ndeigirira immediately. Na ura mundu aingaga ginya thitima akeigirira na njirie kwigua kithuri giakwa gigika atia gikeinguka. Nirambia kuigua kithuri gikeinguka gatagati-ini ri. Ngianja kwigua ta mundu rahingurwo. Ta mundu rahingurwo kithuri. Immediately ngiambia kwigua ta kwina kindu kirenda kuma thiini wakwa. Na hau uguo ri kithuri-ini ri nio ndaiguire nging'ang'ana kidogo no ngicoka ngiigua already immediately after kung'ang'ana ndire no ti wa kung'ang'ana ringi ngigua immediately kwina kindu kiauma thiini wakwa. Na hau niro ndoyonire twatuika Muriithi ri ngiona ari nie uyu wa mwiri uyu ru mwiri mwenyewe ati akomete haha na nie Muriithi wa roho ri no anyita na nie Muriithi wa roho ri akomete uyu wa Muriithi wa roho ni orona Muriithi ukomete wa mwiri na ngianja kuga atiriri aya twatuika eri nie ndirona ni uyu na kwina ungi haha na hau mundu gwitwo barothi ngigua immediately maitho makwa meinga automatic undu atari nie ndei atete nie ndainga ni mo meinga menyewe na meinga ngianja kwigua na njia kwambata na iguru na ideo ri ngianja kwigua ngiambata matu makwa riria ndacenjire ngituika mwana ka miaka 7 ri kindu kia mbere ndonire mundu gwitwo barothi ndonire rumu ira ndaingirire tondu ni kirumu kinene muno kihoro kinene muno kiari na kindu gitagwo tumadiriza tunini ndirona riu atora kana kanini kangienda kumenya niki karona na kuu uguo ri nie ndathire ndengereire kamurango kamwe katirisa kamwe nake Jesu akianjia kuvuata riu ni ta mundu na murata wa mundu nie ngeingora kamwe katirisa kamwe barothi kuingora uguo ndakorire moko ma andu kuma haha maoguo kuma haha maingi muno saidi ya Nairobi na ngai yake Jesu akihotithia njurie ciugo igiri peke yake ngimuria atiriri na hii ni ya nani atora kijana kangiuria na hii hizi ni ciao na hii ni ya nani Jesu akijokeria na lugha ya Kithweri hii ni ya watu wa Mungu nikakimbia tena nikakuta kengine kutoka hapa kuthie na guku uguo maguru no kirora maguru macio ri ni maronekana ni maguru tukuga me muoyo ndumire kigo kiu maguru me muoyo ninge nao ni maingi ota Nairobi ngima. So, mwirori wa barothi wa Thayo TV, karibu sana tuwe na Pastor Muriithi wa Safina Glory Church na nowe CEO wa Safina TV thĩinĩ wa Kenya. Ngĩthiĩ kũrĩa thĩinĩ wa Ngo TV yaku nĩ ũkũmũkora kũu ũguo Safina TV. Kweli. Na nĩ mũhunjia igũrũ rĩa maũndũ mothe na nĩ ũmwe wa andũ arĩa marĩ na ng'ano cia kũmakania. Ng'ano andũ makiraga makona mũndũ ũcio no ngarahenania, angĩ magakira makoiga ai ugithiete mathaa 16 ati mundu cio no ngari kurotaga no maundu ta maya tiga mundu rohotete ku understand uria roho arutaga wira ndehota gukorwo aki understand uria kurathie. Amen. Na nikio tukiri nake ha Pastor Muriithi ambia tugeithia twire imite ku
na acoke agitwire kuma hau uria gwagithire nigetha kore ati ni atwarwo kundu kwina spare parts cia andu na ti guku Kenya ni na ti nja wa bururi ni MATU-INI na warning iria heirwo na assignment iria heirwo okeke atia nigetha andu mahote kwitigira Ngai na mamenye ati tithero Ngai ekuo. So karibu sana Pastor Muriithi. Amen. Ndakena. Yes. Balothi wa thayo. Nego. Ndirikanaga miaka ta iri ni wanjitite. Very true. Na ngirathimo na ngikena muno radio-ini. Na tugikorwo na kipindi kiari kiaga muno. Na andu aingi muno magituona. Na andu aingi muno makimaka ni testimony ino ndatwaritwo MATU-INI. Koguo gitagwa Apostle Muriithi. Ndungataga kanitha wa Sabina Glory Church. Tuli kuria Utawala. Na ni turacokeria Ngai ngatho ni tondu wa gucemania ringi. Nego. Na njariirwo Embu. Kiritiri kana ku? Njariirwo Embu, andu etagwo na Emburi. Tukoragwo turi gatagati ka Runyenjes. Na kuthie Embu na Runyenjes. Ugo kuria kwanyu no nginya maritwa mothe magwete na ri. Kiritiri na Emburi. Na miaru twaragia atiriri. Uvoro waku. Na kwira. Nirakwira atiriri. Gundi gutwaragia. Okay, so no aciarirwo kuu. Ngiciarirwo kuu. So ndikwenda turore muno horo wige no hutie githomo giaku na ihenya na uria guka niga tuingire thiini wa testimony. Okay. Githomo tutiathire muno. Na maciari tu mari na mathina maingi muno. Na koguo ona kumwe ni na bidire kwithomithia. Okay. To ni ndidikanaga ni standard 3 ni na ingatirwo. Na rikia kuingatwo. Ni ndathire ni nandikirwo kwa mutumia umwe. Mutumia ucio akiona kamwana kanini andikite kurithia. Na ndayagwo na itebob. Ciringi 90 mweri umwe. Ni ngiririkana kwari 1982. Nandikitwo ciringi 90. Riu mutumia ucio anyandikite ni akirire akiuria tondu ndirikana ciana ciake. Na nikiweka utathiaga thukuru. Ngimura na ingatirwo ni uniform. Akinjira atiriri. Ngwika undu umwe. Urithiaga thukuru ugoka tukendia na wira. No ria ngwika ngukuhe mbia uthie utumithie uniform ucoke thukuru. Nie ngithieta katauni ka gwitu. Getagwo Karingari. Ngithie ngiuria sati ni mbia cigana. Ngirwo ni 37. Na karongi gaka kariri 37 ni 1982 na yokire ya kathuru ariri 27 bob. Ngithio ngimwira akinjira tire thina kiye mbeca ngicoka ngithie ngithimo muthenya uyu ngithie thukuru. Alright, riu uguo niguo nambirie kuthie thukuru maundu ta macio. Ugithie uguo reketie. Riu ngithie uguo ndeketie tondu na ndiarekirie. Tuge haria wakinyire we no warikirie we. Ni ndarikirie. No hau wakinyire ni kurike tutue ni ho warikiirie. Ni tuge ndarikirie. So no warikia cukuru. Riu ri okay ndacokire ngithie uguo gikinya na kuu standard 4 standard 5 yothe no mathina tondu baba itweho no baba itu ni murebi maundu ta macio. Okay barusi baba itu kwina thina wagiire. Baba itu ari mujesi. No riu avutwo wira ndikani kuvutwo kaani kitono nie ndakoria tari wira. Mugunda wa baba wao ri baba wao mukuru niwe wa mutunyire. Agitunya brother ciake tondu niwe watigeirwo ni athuri ya mwiriga. Akagaira ari angi akimatunya. Riu baba itu akingata ari angi uguo. Riu baba itu to ni ahandite kawana niko ekirite muthingi wa kurera ciana ciake. Aturire anegenaga. Riu bandara ya gwiciria kugia meciria mangi uria angiconga na mbere na muturire. Weri aingirire macohi-ini. Riu aturaga inaga ire kina akera ni mamu itu atiriri. Ai riu ri kona ri uguo ri ndugicirira ciana iguthie na mbere na muturire. We akagwetwo brother yake uria amwikire. Riu twakurani twakuririe uguo. Etu ni mundu onyu ari onago uria kitwo. Uria kitwo uru. Ndo ndamenya atiriri muturire ni wabatara guthie na mbere. No rabatara guconga. Ni rabatara gwiciria rwa ciana ici ringi. Riu ri ciana citu na aria akuru na aria angi rugukithie uguo no Ngai akire o mwega tondu ningitua kuma korora aria nyumite na Ngai na aria nginyite na Ngai. No njugire ni kwina kithomo ndahonoka kwina kithomo Ngai abundithirie.
giakirire nginyagia kia mabuku. Alright. Tondu kuri ona andu aingi tungirora ungiringithania na okona Ngai ni ekite 1 2 3. Yeah. So riu ni ukuma gicagi uke Nairobi kana guikara gicagi na ta jeci wambiririe kunyua mathigara kumira kambi riu barothire muturire ni muritu tondu ndaimire after kuru mathomo maga ni kira ndonire thukuru no waga na mbire kurekereria njuiri eci rasta ngirekeria njuiri no kona tufia tu ndingikorwo na tuwa ona mbia ciakwa my brother ndauma gicagi ni maciganire sister ciakwa ona bica irio ria toiyaga bica gaikara ukaigo ni yaki uko nayo na ti yaku riu kwanja ni rafanikio ni rathi ni rona emwe ya 1992 iyo niyo ru ni ngukunengera thimo-ini ni ngugutumira thimo-ini iyo niyo ni ratumeirwo ni wena njuiri ndio ndia na njuiri ndio tu ni ndejete to nenjire 89 nona riu ndaikari na njuiri kipindi ni kia almost miaka 7 miaka 6 na ciakinyaga guku na ndio ndianyuaga vangi ndianyuaga thigara ndiareaga mira anyuaga Jesu uyu witu ana ndiahonokete aya wario mutu hivi uko tu hapo nduri shua wi mwena uriku ndire mwena ana ndiwe ni atia ruge ndatu na ngitura muno to nari kamwana kanini kiasi ngitura nyandikitwo mawira ma migunda ni atimia konge manyimaga irio konge ukayo kitheri kia njana maruta macio aya riu ni onacokire ngiambiria kuma kuthie na matauni ngithie Miru ngiiga biacara ngiuma Miru ngithie Nyeri ngiandikwo wira wa mugunda kuu ngicoka ngiandikwo hoteli ngiuma hau neni ucio ngicoka ngiuka Nairobi tondu Nairobi rita ria mbere nokire 1992 noka 92 ngiruta ngawira miaka 2 ngicoka ngithie na Miru nauma Miru ni onacokire nauma Miru ngithie na Naikuru kuria nathire kuonokera 1996 riu muturire wakwa ni nyenda kwaria muno muturire wa kuma ndahonoka 1996 niguo korwo wi muturire uria mwega wa mukristo tondu au ni onageire utheri na ngiona muturire ungi mweru maundu maria mangi wekagira nduma-ini maundu mangi nekaga nduma-ini 1995 na ngiuma Miru ndaruta wira wa mari ni ndathukumire Miru tondu ndathukumire kibindi kia mieri 6 mwaka umwe kindu mwaka guka nginya miaka mweri 6 na ngikorwo ndi na biacara yari nene muno ya mari na niyo yandwarire na Naikuru so Naikuru guikara ihinda inene kana Naikuru ndaikarire to Naikuru naingirire 95 kuma 96 December-ini yauga atia naingirire 95 naingira 95 ngihonoka 96 na ndaingirite kuu kuthie kuruta wira wa nduka no ngianjia kwendia mutumba kuguraga ituratu oka ngaita na mbiru ire ingikae vaida ire ingikaga kuhe okay na ngingira Naikuru nae na ngiri almost 100 ria kindu noru ciothe igoka ithirete wiciria mwathani ni ari na bata nanie yoka ithirete nginya 96 igikinya ri ndiari onake riu ni rio hau kuthie kwetha kivaro wa mundu gitwa barothi ndiro nambire kuthianagia na brother muonoku akae oro wa kuonoka maundu maingi muno na ni ngamwira no ndirihonoka ndukamake ngithie uguo kamuonithia kuhonoka ni process ngamwira kuhonoka mbio tikane na kuhonoka ni ndirihonoka indi ingi barothi twakinyire indi muthenya umwe akorwo ni aunjeirie muno maundu maingi na niĩ ndarĩ mũndũ wa kwĩna maũndũ nanyitĩrĩire matatũ ũhoro wa kuonoka ngĩena mũciĩ rĩu ndarigagwo atĩrĩrĩ ngaikania atĩa tondũ nĩ ndahonoka akĩamba akĩnjĩra tondũ wa kuonoka ũkagĩa mũirĩtu mwega mũno wa kanitha aya ngĩcoka ngĩmũria atĩrĩrĩ mũndũ ahotaga kuonoka atĩa rĩu na atũre atĩa ahonokete ũranyonaga andũ angĩ mũndũ ũcio atũraga na kathuti rĩu atĩ we nĩ ahonokire ati ndangirumana na ndangicokeria mundu uria uru uguo maundu ta macio akinjira mau mothe ri roho mutheru ni ateithagia mundu guturia riu ngimuria ciuria ithatu akinjokeria na hanja yatumire ndue matua so no ahonoka ngitua matua akinjira tuthie muthenya umwe okay koja kidogo kabla nginyite kuonoka ri
na brother uyu ni anjokeria ciuria ndamuririe ri kwina kindu kimwe ndirikanaga muthenya umwe nyumite njaciriria kuthie kwetha wira to twathiaga kwetha wira nake tugacoka nake ri muthenya umwe ngikorwo nauma njaciriria ndi nyiki kwetha wira na nindaga ni thaa 11 ngikinya andu itagwa atia road itagwa atia njira ya kuthie na Eldoret na Ikuru to nakoragwo na kuria chini na kuria checkpoint na kuo guo ngikinya ngikwiriria handu ari na bathi cia itukaga ikithi na Eldoret iria cietagwo Eldoret Express au nienda kwaria ruo rwa kwanjia honokio wakwa ra wanjirie ngairu kwenda hono kunjita mwena wake honoke nyumite injastiriria thiete gukira barabara ri karibu nginye to ria ngikorwo ngicross njira mundu gwitwa Barothi ri ndegwire ta lauti ya njariria ikinjuria atiriri ndio brother aunjirie akaunjiria nginyagia kehinga ati honoke to ndol nionia no honoke no ni uretigira na ndirenda kuhonoka na ni brother mwega muno niranje ndaigwire thauti ya njira ndaigwire thauti ya njuria atiriri unajua ukikufa unaweza kwenda wapi nathia gukira barabara-ini ngicoka thutha kundu kunene muno muthenya ni ndirikanaga undu ucio ngicoka thutha kundu kunene muno tondu ndonire ta kwina mubango wa gukua ngiuga atiriri ndegwa thauti na ni brother utari mwonoku hai thauti iyo ndeigua ri urenda kunjira ni mundu kweli na ni kwa nini nisikie hiyo sauti na ni kwa nini nisikie hivyo nithe ndiurire nacoka thutha ngicoka ngiira atiri iyo ni thauti yakwa ucio ni ngoma ngikwiriria barabara-ini ngirora ngiona mwena wa gucoto mwena wa oreo gutire express ya Eldoret gutire ngari irahituka ngicross na cross ngiya noka mwena uyu ungi ri ngiuga ucio ni ngoma kunjaragiria ngihituka ngithie mucii riu no ndireciria utuku no ndireciria nginya waini thauti iyo ri njiguire ri hata kiuma mundu wau unjariria kiugo kiu na tena kama ni mtu anaongea anaweza kuniulizaje ati kama nigikuva naweza kwenda wapi na muthurire waku ngiikia guoko ndio ni ndakoretwo ni ndarite mira na kuthaini tondu ni ndaingithie muturire-ini wa kawaida ni ndariaga nginyagia ni ndanyuite bangi no riu ndio ndakoretwo ndatiga ni ndariaga mira no riu ndio ndiakirite mira na ndiari na mbeca cia kuria mira riu ri ngirigwo thauti iyo yoka ni iriku nie ngithie ngikara thiko ya mbere ya keri ya gatatu tugikorwo no turonana na brother uria no araunjiria ningi thauti ikingora ringi Barothi ngomete utuku ngigua na after gukoma ndeigirira uguo na ndaoria thitima ri ngigua thauti ya njuria atiriri ota iria unajua mtu akikufa anaendaga wapi ngiokira yenya we na ngiakia thitima ni na Ikuru kirigo na riu ni atia na ngitigira muno ngikira ngira atiriri ino ni thauti ya ngoma ni yarikiriria kuga ni ngoma ni na no menya ni mwathani urakinjita ngikoma ni anakomire ri ngiukira kiroko ngiuria ngianjia kwiraga atiri ndi nyiki na nie ni ndirihonoka ni ndirikinya andu njeke atia onoke undu ucio ukithii uguo ngikira naguo na brother ucio tugicemania nake ngimwira ora ndireiguire thauti akinjira ngiona uguo ndugu Muriithi ri Ngai ni aragwita ngimuria Ngai etaga mundu uguo na thauti iyo ya gwitigirwo uguo akinjira Ngai ni aragwita tondu wa riri gutire ucio ti ngoma urakoretwo ni ngoma ndangikwariria honoke ngoma ndangikwariria kuria ukathie tondu ngoma endaga uthie angienda uthie kuu koguo ucio ni Ngai ureka atia uragwita riu akithii na mbere aunjiirie nirio okire akinjariria muthenya umwe wa Tuesday na ngimwira umuthi tondu niguo muthenya wanyu wa kuthie ucirika ri tukuthie nawe riu ndathire ucirika ngikora nake uria warugamire ucirika mwena ucio ari brother wari munini wa pastor uria wacokire gutuika pastor witu nake Ngai amwirire einge thiko ithatu na thutha einge thiko ithatu na ndamwirire niki einge thiko ithatu kafu riu ndakinyire ri na ngiingira ngikorwo cirika ina andu ta 20 ri nie ngeikara thi na ikara thi ri ugituika kwina mugeni ukire aya na akirugama agitugeithie yarikia mucemanio ko ujia ngirugama ndahota kurugama ni guoya we koya ngirugama ndarugama ri
ngejuria brother witagwo atia kimuna njitagwo Muriithi okay na tondu riu we mwonoku kimwira ni ndire mwonoku no ende kuonoka ngimwira thiku ingi akinjira hihi no nyende witiki umenye atiriri muthenya wa kuonoka ri ndirira mundu araigwa kiugo kiau kia Ngai na ninge ukorwo nucemanitie na mundu ungi mugukite nau tugukite na Cyrus okay akehunjiria ndagika ta 10 akinjira oro wa kuonoka nie ngigwa uria aranjuria ri na ngiririkanio ngigwa thiini wakwa meciria makwa ndaririkanio uria ngoretwo ngibuatwo ni thauti iranjira ni ngikua ni ngithie ku nake akehutia akiuga atiriri mundu angikua atari thiini wa Jesu athiaga kwa ngoma no mundu angitikira gukiri Jesu thiini wa ngoro yake mundu cio athiaga kwa Ngai riu anjiririe oguo ri akenyitithaniria na ciugo ira ndiraiguite ati ungikua ngithie ku ngimwira basi oera no itikira kuonoka ngimwira magikena ikanitha-ini ucirika-ini ona araika uria cimakenirie atia iguru makena muno niguo mandiko maugite ni baruthi ni akehoera na ngihonoka riu ahoera ndahonoka ri akinjiguithia uria ndurithia kanitha-ini akiro Cyrus utondu we niwe pastor wa brother uyu omo pastor kuma thaa ici kina ki ngitwarwo kanitha-ini Sunday ninge ngirwo ndute wira ngiruta wira unjaciri muno ni tondu ndahoerwo ndaikarire thiko ithatu ngituika ta mundu muritu ro thiko ithatu ndakoretwo neanite thiko ithatu ndakoretwo na neanite CD cia Lucky Dube na aria angi wari mucirika wa Lucky Dube icio ndingiakomire ndaiguite nyimbo icio nici cia kuthuthira aya na wale wengine nyimbo cia kiunya etagwo atia Sami Muraya mama kiwinya iyo ciothe ciarĩ nyĩmbo ciakwa no nĩ ndendete mũndũ ũmwe mũini wa nyĩmbo cia Ngai wetagwo Mwaũra Joseph Mwaũra ũrĩa ainĩte mũtheni wa Ngai ũcio rĩ ũcio githĩ tiwe wainĩire rwĩmbo mena mũtumia makĩbica na nyũmba mũkeho we mũtumia acokagia one ũcio ngorire ndĩ toro na one rwĩmbo rĩu tũrĩa Ngai tũtũire na ici nyũmba akorwo tũtũraga nawe nona nĩguo ũrathumbũra rĩu rwĩmbo rwa Joseph Mwaũra rĩ nĩ ndarwendete mũno uma mũtheni wa Ngai agacoka kaya na story rwĩmbo yarĩ CD ndĩyo yarĩ CD yarĩ njega mũno yarĩ na rwĩmbo rũrĩa rwa gũthiĩ mũrĩmo ngwĩciria nĩyo yarĩ naruo nĩyo yarĩ naruo kweli rĩu mũini ũcio nĩ rwĩmbo rwake nĩ ndarwendete mũno rĩu na rwĩmbo rũngĩ rwa ndakoretwo ndagũra nyĩmbo ciake nyingĩ Kalici ũrĩa wacokire ũrĩa wainaga rĩu wake na Kĩembu ũcio nake wa Koki ũcio nĩacokire agĩtuĩka mũmbunge wa Embu so and so na rĩu rĩ nyĩmbo icio ciothe nacio ire ciothe brother ũngĩ twarĩagamĩra nake ngĩmwĩtĩra gwakwa nyũmba yani kuma thikũ ici ithatu nginyagia mũthenya wa Sunday niĩ nĩ ndatuĩte matua rĩu ma kuonoka wega ndonaga rĩu kũina nyĩmbo icio rĩ rĩu nĩ renda rwĩmbo rwa Ngai ngĩtĩra kandeo ngĩmũnengera kethi wiki ici twanona ingĩ ũgatũhe CD kwanja free ti atĩ kũmwenderia free ngĩtigana nyĩmbo igĩrĩ cia Joseph Mwaũra na rwĩmbo rũngĩ rwarĩ rwa Ngai rwa Kĩthũngũ na ndingĩrũririkana rwarĩ rĩu niĩ mũndũ wa Ngai kumanagia na hau mbere-inĩ ndetagwo Mũrathi ana ũngĩtũma kĩndũ thimũ-inĩ yakwa kĩbandĩ gĩakwa kĩaragia Bernard Mũrathi Ireri wanyita aya ngĩonoka rĩ na mũthenya ũcio rĩ nderire brother ũcio wahoeire njĩtagwo Mũrathi tũgĩkinya service twakinya service rĩ Mũrathi ithe ti mũndũ ũra prophesy na Muriithi kũndana nĩ kĩrĩa reke njaria hau ndagĩka sekondi 30 rĩtwa rĩakwa Mũrathi na Muriithi nye ndaciarwo baba witũ na mami witũ nĩ mambicanie nĩ rĩtwa rĩu tondũ rĩtwa Mũrathi netirwo
baba witũ mũkũrũ ũrĩa watunyire baba witũ mũgũnda. Rĩu rĩrĩa baba witũ akorire atĩ njetirwo mũrathi, augire ndigĩtwo mũrathi tondũ mũrathi ũyũ nĩwe watunyire kĩ mũgũnda na agĩtũma ciana ciakwa ithĩnĩke. Gwĩta mwana ũyũ mũrĩithi. Mũrĩithi rĩ nĩ rĩaũ? Nĩ baba witũ. Baba witũ gũthona baba mũndũ tuoyaga mũndũ rĩtwa. Baba witũ rĩ nakinya augire niĩ ngwĩtwo ũũ mũrĩithi. We natũrire anjĩtĩte mũrĩithi. Atũrire anjĩtĩte mũrĩithi tondũ wa kĩndũ kĩmwe. Tondũ wa kĩndũ kĩmwe. Baba witũ rĩ mũkũrũ rĩ nĩ amũtunyire mũgũnda. Rĩu anathire kanitha-inĩ rĩ pastor akĩnjũria Sunday service. Wĩtagwo atĩa? Ngĩmwĩra niĩ njĩtagwo mũrathi. No baba witũ augire niĩ njĩtagwo mũrĩithi. Nĩ tondũ ndendaga njĩtwo ũũ. Pastor akiuga atĩrĩrĩ, akĩndedicate rĩtwa rĩu akiuga atĩrĩrĩ, koguo we wĩtagwo mũrĩithi. Rĩu mũrĩithi kuma Naikuru niĩ njũĩkaine mũrĩithi na nginyagia ũtungata wakwa wothe nĩ apostle mũrĩithi. Mũrathi ndaiguire ruo na niĩ rĩ ti rĩega. No rĩu mamu witũ atũrire anjĩtĩte ũũ mũrathi tondũ ũramenya mamu wa mũndũ nĩ ũtũmaga rĩtwa rĩnyite iria tondũ no gwĩtaga rĩtwa rĩaku. Rĩu ũguo nĩguo ndekire atĩ. So nĩ wahonoka? Nĩ ndahonoka. Mũndũ ahonoka nĩ gũkĩrĩ magerio maingĩ, nĩ gũkĩrĩ Ngai mũingĩ. Nĩma ciothe nĩ ibalancaga. We no choose mwana ũrĩa ũkwenda. Ũkwenda tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo magerio mokaga. Nĩguo ona kairĩtu kega, nĩguo ona njohi teragĩire cama wa imakuo. Nona? Nĩguo onaga atĩ kwĩna bash mũthenya wa kanitha. Kagaria kũwĩ. So mũgũka gũcamanĩria na Ngai ha kĩũndũ-inĩ kĩrĩa gĩtũmĩte tũkorwo twĩ haha. Aya, rĩu ndahonoka, ndahonoka rĩ nĩ ndatũrire kanitha-inĩ ngĩingĩra Bible study ĩrĩa ya kũruta new believer mĩeri 6. Gwitũ nĩ kwarĩ na kĩrathi kĩu kĩa mĩeri 6. Na ndahonoka nĩ twarutirwo maũndũ maingĩ mũno. Oro mũndũ ahonoka nĩ abatiĩ gũcenjia nginya mĩkĩrĩre. Mũndũ ahonoka nĩ abatiĩ gũcenjia kwaria. Mũndũ ahonoka nĩ abatiĩ gũcenjia nginyagia arata arĩa ararĩ nao. Maũndũ ta macio. Rĩu niĩ nĩ ndetĩkĩrire njuge kiugo atĩrĩrĩ, nĩ ndetĩkĩrire gũcenjia mau mothe. Na rĩrĩa netĩkĩrire gũcenjia rĩ ngĩtua arata akwa nĩ arĩa ahonoku, ngĩcenjia nginya mĩkĩrĩre maũndũ ta macio na mĩarĩrie kĩndũ ta kĩu. Aya na tondũ kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo gĩ gĩa bata mũno, wambe ũtige icera nĩ andũ arĩa mataratwarana na Ngai. One nĩguo ũhote kuonoka, nĩguo ũhote gũtũria Ngai, wambe ũtigane na icera rĩa andũ arĩa matoĩ Ngai. Arata mararĩa mbere tũkĩrutwo ũguo na ngĩtĩkĩra na ngĩtua arata akwa aingĩ nĩ arĩa ahonoku. No rĩu barothi baada ya gwĩka ũguo rĩu nĩ ndaikarire kwa Ngai na ngĩanjia kũmũtuĩka mũndũ ambaye ũrahoya. Na nduge kiugo kĩmwe atĩ niĩ ndĩ Naikuru kwĩna mĩaka 3 ndahoire, ndahoyaga Tuesday, Wednesday, Thursday, maybe calf, ngahoya Wednesday, Thursday, Friday, maybe na maĩ. Na ngĩoya mĩaka 3. Na rĩrĩa ndarahoya mahoya macio ngakorwo maybe nĩ mahoya ma 21 days. Kana mahoya ma wiki 2. Nĩ ndethire Ngai kwa njĩra nene nduge ũguo. Tondũ nĩ ndarĩire thĩna mũingĩ mũno ũrĩa watũmire njethe Ngai ta brother. Ona ndiũĩ kana nĩ ngatuĩka pastor, kana nĩ ngatuĩka mũhunjia, kana ona nĩ ngahota kũnyita Biblia. No uma nĩ atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo barothi kũingĩrwo nyũmba rĩ niĩ nĩ njũĩ. Na kũikĩrio indo nja ona rĩmwe ciaikarire nja wiki 2 nĩ citete. Nĩ naciteire wiki 2. Ona kwĩna hĩndĩ ndirikanaga ndendaga kwĩyũraga tondũ wa thĩna. Tondũ nyingatirwo nyũmba, njethire wĩra nĩ wagire, kĩbindi kĩu nĩ kĩathirwo mũciĩ mĩaka ta 7 kana 6. Na kĩbindi-inĩ kĩu rĩ nĩkĩo Ngai okire hĩndĩ ĩmwe. Kwĩna cioneki cia kanitha nyonirie kanitha, akĩnyonia ministry, akĩnyonia ũrĩa ngakorwo. Niĩ by the way Ngai anjĩrĩire ona Ikuru atĩ nĩ ndonirio kanitha atĩ nĩ ngatuĩka bishop mũnene mũno. Ũgakorwo na mapasta maingĩ mũno maũndũ ta macio. No rĩu nĩronio ũguo rĩ ndarĩte kanitha nĩ kũingĩrwo nyũmba na gũikara na kwaga nguo. We ona kwĩna mũndũ wahete kĩratũ kĩa mũtumia. Nĩwona iratũ iria ikoragwo thĩ cina ngothi nene kidogo. Kwĩna mũndũ okire akĩnyona akĩnjĩra brother reke ngũteithie na kĩratũ gĩkĩ tondũ no gĩkorwo kĩa maana kidogo gwaku tondũ ũragathiaga na magũrũ na mbikagĩra slippers. No Ngai nĩ acokire agĩũka. Rĩu nĩ Naikuru mũndũ gwĩtwo barothi rĩ nĩguo tume kũrĩa kũraihu rĩ. Niĩ
ndatũrire ndungatĩire Ngai kwa njĩra nene ngĩtuĩka mũnene wa yuthi ngĩtuĩka intercessor maũndũ ta macio no rĩu ndĩmwe ndĩ mahoya ma thikũ 14 na hau nĩ njugaga mũno kaingĩ kauga ti mũndũ wendaga gũtwarwo matu-inĩ nĩ Ngai wendaga gũtwara mũndũ matu-inĩ rĩu nĩ thikũ ndĩmwe nĩ ndandikĩrĩire mahoya ma thikũ 14 kwĩhoera ĩtho nakoretwo hoyaga hĩndĩ ciothe nĩ ona tondũ wa kwaga irio na tũrata ndĩ mahoya ona nũngĩaire irio ngwĩre atĩrĩrĩ ambe ũtige kwamba kũhe ona ndikuga ndĩ mahoya tondũ twakanĩtio kugaga nambe nĩ tafakari menye ka ndĩ mahoya rĩu ngaririkana ngona by the way ndĩarĩkirie mahoya ira koguo rĩ ũmũthĩ ndirĩ mahoya rĩu kanjũrĩra kĩrĩa kanjũria atĩrĩrĩ no ngwĩkĩre tũirio tũnini ngakwĩra no wĩkĩre that means tondũ rĩu nyambire gũkwĩra wambe ũtige na wambe ũtige nambe ndĩcirie kana ndĩ mahoya rĩu mũndũ ũgwĩtwo Barũthi ndĩ mahoya ma thikũ 14 nĩrĩo nathire ĩndĩ ĩmwe ngĩkoma na nakoma ngĩambia testimony yakwa nĩ mahoya ma thikũ 14 thikũ ya mbere ya 13 mũthenya wa thikũ 14 rĩ nathire kwĩigĩrĩra gĩtanda-inĩ ndaigĩrĩra after mahoya mahoya rĩu nĩ ũmũthĩ andũ andũ mone ũrĩa mahoya mangĩgwĩkĩra one kũhoya ti ndumaga ũtheri njĩraga andũ atĩrĩrĩ mũndũ wothe ũhoyaga ti mũthĩni mũndũ wothe ũhoyaga ti mũritũ mũndũ wothe ũhoyaga ena ũhoti wa maũndũ mothe ũrĩa ũngĩbatara gwĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku koguo mũndũ wothe ũhoyaga ndĩmwĩraga ena ũhoti wa gwĩka maũndũ mothe rĩu rĩ ndĩ mahoya ma thikũ 14 mũndũ ũgĩtwo Barũthi to na hingũraga mũthenya ũcio ũngĩ wabuataga wa rũcinĩ nĩrĩo nathiĩ nakoma ngĩanjia kwĩiguaga gatagatĩ-inĩ kĩthũri gũkĩhingũka kĩthũri anjire kwĩigua mũndũ ndakomaga ũguo na ngara ũgakoma ũguo ũgakoma ũrĩ ũguo ũngĩ rĩu nathire mimi nikaenda kwa kitanda nikaomba maombi ya mwisho niko maombi ya 14 days ninashinda kwa maombi mchana kwa hivyo nikaomba maombi ya usingizi na koguo mũndũ ũgwĩtwo Barũthi ndeigĩrĩra immediately na ũrĩa mũndũ aingaga nginya thitima akeigĩrĩra na njirie kwĩigua kĩthũri gĩakwa gĩgĩka atĩa gĩkĩhingũka nĩrambia kuga kĩthũri gĩkĩhingũka gatagatĩ-inĩ rĩ ngĩanjia kwĩigua ta mũndũ ũrahingũrwo kĩthũri immediately ngĩambia kwĩigua ta kwĩna kĩndũ kĩrenda kuma thĩinĩ wakwa na hau ũguo rĩ kĩthũri-inĩ rĩ nĩo ndaiguire ngĩng'ang'ana kidogo no ngĩcoka ngĩigua already immediately after kũng'ang'ana ndirĩ na ũhoti wa kũng'ang'ana rĩngĩ ngĩigua immediately kwĩna kĩndũ kĩauma thĩinĩ wakwa na hau nĩrĩo ndoyonire twatuĩka mũrĩithi erĩ ngĩona arĩ niĩ ũyũ wa mwĩrĩ ũyũ rĩu mwĩrĩ mwenyewe atĩ akomete haha na niĩ mũrĩithi wa roho rĩ no anyita na niĩ mũrĩithi wa roho rĩ akomete ũyũ wa mũrĩithi wa roho nĩ orona mũrĩithi ũyũ komete wa mwĩrĩ na ngĩanjia kuga atĩrĩrĩ aya twatuĩka erĩ niĩ ndĩrona nĩ niĩ ũyũ na kwĩna ũngĩ haha na hau mũndũ ũgwĩtwo Barũthi ngĩigua immediately maitho makwa meinga automatic ũndũ atarĩ niĩ atĩ tĩ niĩ ndainga nĩ mo meinga menyewe na meinga ngĩanjia kwĩigua na njia kwambata na igũrũ na ĩndĩ yo rĩ ngĩanjia kwĩigua ngĩambata matũ makwa eho kana tuge rĩrĩ rũhuho very good rũhuho ngĩambata na igũrũ niĩ ngĩigua nambata na kinya handũ na ndaigua ta ũrĩa mũndũ akoragwo nĩ akinya handũ nĩ ta kĩndũ weterera kĩndũ sekondi cigana ũna no anyitai ngĩigua ta ndakinya handũ na ngĩigua ndirona maitho menyewe no nĩ ndĩraigua ta thĩinĩ wakwa nĩ ndĩraigua ta handũ eingĩte mari ambapo anajifunga ngĩigua ta hahingũka alafu na ndaigua ta ndaingĩra thĩinĩ ũrĩa mũndũ angĩigua nĩ waingĩra handũ alafu after kũingĩra rĩ nĩ wanjia kwambata rĩngĩ rĩu ndĩ hau ningĩ ngĩigua thauti ya rũhuho ya mbere nĩ yongerereka ĩno yake nĩ yongerereka ngĩigua ningĩ nyambatĩte ngĩigua ningĩ ta nakinya handũ ta harĩa ha mbere
ninge ngeigua ninge ta hainguka arabu ninge naingira riu hau barosi ndaingira nirio ndeyonire ni ta mundu warugama ndarugama na ndarugama riu ni bingu ya gatatu tondu ya mbere thire ya keri riu ndarugama riu ya gatatu ndarugama ri ngiona ndakinya maguru ngikinya ndona kinya maguru ndionire ndina nguo tondu ndiagirwo hoti wa kurora kana ni na nguo kana ndire na nguo kaba kwaria oma aya riu ndi hau uguo mundu gitwa barothi ri niro nderoreire kuria mbere ndarora kuria mbere ngiona vingo thaka muno kundu kuthaka muno na kwina mirango iri arabu kuma nginyagia hau ri ni kundu kuraihu ni ta kuma kindu kilomita 1 kana 2 koguo maitho makwa marona kundu kuthaka muno ru matu-ini ama Jerusalem njeru aya nie ndiri ya hauguo nugamite omwe no barothi ri ngirora haha mbere yakwa ngiona ta kwina mukaro munene muno mukaro na urigiceirie matu-ini kuria maitho marona urigiceirie matu-ini uguo mathiete uguo aya nirio hau uguo barothi ri o hau ngirora ri ngirora ngiona mukaro uyu ndirarora iguru riaguo kwina ni ta nduma to narora wega uguo maitho maikara andu amwe marora uguo ndirona maitho magicukuma nduma niguo nyone thi aya ndarora mwena uyu ngona o uguo raundi no ru ndirio hau uguo mundu ugitwa barothi ndeguire matu makwa mwena worio ngianjia kuigua kwanjia inegene ngiroria maitho makwa kuroria maitho makwa makianjia gucukuma nduma tondu ndirarora ti kuria ni kundu thi ikuria guku nirona riri mukaro uyu ngiambia kurora kundu kurathie maitho makwa marathie macukumite nduma macukumite nduma ngikinya immediately ngiona kundu nduma yathira ngianjia kuona maitho makwa ru kundu kuyana ndumire kiugo kwa ngoma tondu mwathani anduteire wira ucio thiini wa ngoro yakwa ati ni kwa ngoma nie ngianjia kuona andu maratembea me skeleton mainde matheri uguo andu guku uguo muthi uguo ni ta skeleton na ni andu maratembea na gukiaragio ni mararia na manegene maingi muno na mundu akorwo uri ongi akamugutha uri ongi akorwo uri yani gutire na thayu wagoma ni kuru jamen uri ongi akorwo uri ongi akamugutha uri ongi akorwo uri ongi akamugutha riu na kwina inegene muno maitho makwa marorete uguo ngianjia kuigua matuma ngianjia kuigua thiini wa matu na hau andu ndarona kundu ndarona na mwena ucio ni ta kwina mundu ragwa thauti uto ni ndegwa ni ya mundu biu ni ta mundu ragwa na akinya thiri akaguthwo na kindu muno akaguthwo na kindu kiritu muno agakira ngigwa ningi after sekunde ingi ta 5 ni ta kwina mundu ragwa after agwa ri na akigwa ni taranegena muno inegene thauti nyingi muno ebu na ki agwa thiri akaguthwo na kindu agakira no ndi hau uguo mwathani akeohoti ati after the sekunde 5 ri sekunde 5 sekunde cira gwata na kithweri no uguo sekunde 5 after sekunde 5 sekunde 5 ni kura ati kwina mundu ugwaga kwa ngoma after sekunde 5 to nderirwo ati na ku thiini ati kuu ni kwa ngoma kuragwa mundu after sekunde 5 after 5 seconds kuna mtu anaangukaga kwa shetani kindu na igirugwo kindu maita ta 5 ati kwina mundu ragwa ati ta kwina mundu ragwa akaguthwo na kindu koguo bro muthari akenjira ati after sekunde 5 kwa ngoma ni kuingagira mundu immediately mundu ugitwa barothi ri ndarora kuu uguo ni ndacokire ngiruta maitho makwa mwena ucio ngianjia kuona mukaro uria nguonete ya mbere abe uthiurukeirio ni nduma na ni kama kutoka hapa mpaka kama kilomita kama 1 hebu sikiza niendelea huyu barosi ri ndahotire mwathani agikihotithia ningi kurora ndumeria wega maitho makwa makirora maitho makwa marorire makirora ndumeo to ni ngihoti wa kurora nduma wega maitho makwa marorire na mationire mwisho na au ni ndaririkanire kiugo kiria maandiko maugite atiriri Jesu augire wewe ndiye njia kweli na uzima wa milele
hakuna avikae kwa baba yake mbinguni pasipo kupitia kwake. Niĩ Barosi tondu ndagire mwisho ndarora ũguo na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũkĩra akinye kwa baba na gũtirĩ ũngĩĩkĩria nĩ tondu wa wega wake isipokuwa Jesu mwenyewe aingire thĩinĩ waku. Jesu mwenyewe aingire thĩinĩ waku. Koguo niĩ rĩ nĩrĩo hau ũguo rĩ mũndũ gwĩtwo Barothi rĩ nĩ ndarutire maitho kũu na ngĩrora kũrĩa thingo iria ndĩrona thaka mũno. Rĩu nĩ rĩau ngĩrora thingo icio thaka biũ mũndũ gwĩtwo Barothi. Kwĩna kĩndũ ngũkinya ngwĩre kĩamakirie nginyagia ũmũthĩ nĩguo menye nĩ kũ Mwathani andwarĩte. Ndaiguire thauti ya andũ maroka kũrĩa thingo iria na cabi gũka kũhingũra. Example ngĩigua thauti ya cabi ũguo. Thauti cia mũndũ ũkĩte na cabi na immediately rĩrĩa mũndũ ũcio ndaiguire andũ acio nĩ makinya kũ tondũ maitho makwa marorete mĩrango ĩrĩa ĩrĩ nĩrĩo ndaiguire nginyagia andũ acio nĩ moka na nĩ manjia kũhingũra na makĩhingũra ndĩraigua thauti ya cabi. Immediately mahingũra mũndũ gwĩtwo Barothi rĩ nĩrĩo ndonire na hau nĩo ndamenyeire nĩ kũndĩ na hau nĩ ndamũthikĩrĩria ũthikĩrĩria wega tondũ hau nĩo ndamenyire nĩ kũndĩ tondũ Mwathani endire menye nĩ kũ andwarire. Aya nĩrĩo hau nĩo ndonire andũ erĩ athaka mũno manjia kũhingũra mĩrango mwena ũyũ gũtwara mwena ũyũ na mwena ũyũ ũngĩ na makĩhingũra mĩrango mũndũ gwĩtwo Barothi. Hau nĩ nyendaga kweretha wega ndonire guoko gwake gũkũ gũtĩiana ta gwakwa no nĩ gũgũcoka gũtuĩke ta gwakwa baadaye kũiana ta mathagu kuma haha nginyagia haha ũguo kũgoka ũguo na mwena ũyũ ũguo na ũguo gatagatĩ-inĩ gake rĩ ũguo nĩ mathagu merĩ marũgamĩte ũguo na magũrũ namo rĩ no mathagu marũgamĩte ũguo na hau nĩo Mwathani andeithirie kũgĩa atĩ kũgĩa kũrora wega atĩ magũrũ marorete ũũ na mathagu marorete ũguo na thutha na moko nĩ mathagu. Koguo maraika ũyũ mũraika agĩcukuma mwena ũyũ na ũrĩa ũngĩ agĩcukuma mwena ũyũ mĩrango ĩrĩ nĩguo ĩhingũke ũguo kila mũndũ aracukuma ũguo na ũguo. Ndĩrona moko nĩrona moko ndĩrona magũrũ arabu magũrũ ndĩrona tarĩ mapawa makĩwokio ũguo na immediately rĩ makinya mũico na mũico rĩ magĩcokana magĩtuĩka andũ magĩtuĩka andũ tondũ mekĩrĩte kanjũ cia white othe rĩ na ũrĩa warĩ mwena wa ũrĩo rĩ akĩnjĩta akĩnjĩra kuja nikamwambia siwezi kuja maana mahali hapa niko na mahali muko hapa mbele kuna simo kubwa na hau nĩo njugaga ndacokirie na kiruga itũ ya Kĩhembu na ciugo nini biũ atĩ ndingĩbota gũka tondũ bau mũrĩ na niĩ barĩa ndĩ gatagatĩ kwĩna irima nene ndingĩbota gũka. After kũmũcokeria ũguo ĩ mũraika ũcio wa mwena wa ũrĩo rĩ agĩikara ta arahe mũndũ bara na ũrĩa ũngĩ ta arahe ũrĩa ũngĩ bara magĩikara kando mũico na mũico. Hau nĩo ndamenyeire wega na hau nĩo menyagĩra wega niĩ ndatwarĩtwo matu-inĩ nĩ tondũ wa nginyagia na gũkĩra tondũ ndokĩra ndĩokĩrire ndĩ mũndũ wa kawaida. Barothi aya maya na bara rĩ ngĩrora kũrĩa rĩu na niĩ ngĩhota kũrora kũrĩa thĩinĩ ndarora thĩinĩ rĩu kũrĩa thĩinĩ matu-inĩ ndirona kĩndũ no immediately nanjirie kũrora nanjirie kuona ũtheri ũkĩũka ũkĩongererekaga ngĩona ũtheri wacomoka ũkĩambĩrĩria gũka wĩingĩhĩte ũtheri ũcio immediately ũgĩũka ũkĩiyũra harĩa ũndũ ũtangĩhota kuona mwenyewe arabu ũtheri ũcio ũgĩcoka ũgĩcokanĩrĩra na ũgĩtuĩka Jesu ekĩte moko ũũ na guoko gwake nginyagia kũrĩa thĩ nĩ kanjũ ya white. Koguo nĩ kuma nginyagia harĩa ũrona ũndũ mwega tu ekĩte moko ũũ nĩ mwena ũyũ rĩ tondũ nani nĩ ng'ambo ĩrĩa ngĩmwĩta ngiuga atĩrĩrĩ wewe ndiye Yesu wewe ndiye Kristo wewe ndiye Bwana. Waigua atĩ wewe ndiye Yesu wewe ndiye Kristo wewe ndiye Bwana. Immediately mũkara ũrĩa nguonaga gũkĩgĩa njĩra ona ndiamenyire kana nĩ kwĩthika wethikire kana nĩkĩ tondũ ndekorirwo immediately after kũgweta ũguo
ngiona njira na niĩ ngĩkĩra ngĩkurucienya ona ti kwamba kwĩciria kana kĩ nĩ gũkurucithiĩte kũrĩa Jesu arĩ ndamukuĩrĩria kabla nĩ mũkuĩrĩirie nilipatwa na presence ya Yesu na wakati mingi especially kama kwetu kanisani tunafanyaga jambo kama hilo rĩrĩa nakorwo rĩu ndirarĩ mahoya maybe na rĩuma revival ndirarĩ rĩothe ndaririkana nauga atĩ na ninataka leo nitamuke ile presence niliyoipata mbinguni isuke katikati yetu kuna kazi roho Bwana hufanya ati tondu rĩrĩa nasimani na Jesu kabla nĩ mũkinyĩte eta harĩa na NDATWARIRWO kidogo atua ta IKUMI ũguo nilipatwa na presence ya bei ilifanya nisikie amani ambaye niĩ ndingĩhota kweretha mũndũ kĩthayũ ũngĩ ũkĩrĩte thayũ ndiũĩ kana barothi nĩwe rĩrĩa wanakena mũno gakene nĩ gũka no rĩ wekwa kĩũndũ atĩ taruo example ũrarĩ na thĩna wa 10,000 alafu na nduma ona thumuni alafu no atũmĩrwo nĩ mũndũ mbeca icio na ndanakwĩra nĩ cia kũrĩa nĩ cia gũcokia wetu egwa gũkũhe ũrĩa waneciria kũreka kũrĩra rĩu hiyo ni tofauti ni zaidi ya hiyo maana ninawaikutwa hivyo siku moja ni zaidi ya hiyo barothi ni tondu ndeguire thayo wakirire gwiciria gwakwa ndeguire thayo wakirire muturire wakwa wa gutamani undu ungi presence peke yake riu ngimukuiriria ndamukuiriria ri oria ngugwetete aria mbere ngicokera wewe ni Kristo wewe ni Bwana wewe ni Bwana wewe ni Kristo wewe ni Yesu immediately akiwa anafanya mikono yake hivi ndio nikaona hapa damu na mimi kwa ile sasa ngai ndiye niage zijageuka nikawa kijana kandogo ndiye nianza ijanga tuka kama mwana kanini no rundi ya noguo hana to ningucoka jeje ngĩingĩra matu-inĩ ngiona thakame nĩ yana terenda gũitĩka moko-inĩ make niĩ ngĩthiĩ ngĩhutia na kĩara gĩkĩ ngĩhutia after kũhutia rĩ ngiona kathakame guoko-inĩ gwakwa immediately kwa maana ndaranjarĩria ona ndaranjĩra karibu ekĩte moko make ũguo rĩu no ayanire rĩrĩ taranjererekera njĩra nyingĩre thĩinĩ niĩ mũndũ ũgĩtwo barothi niĩ ngĩigũrũ akĩiga moko ũguo tukarũrũkana nake ngĩingĩra thĩinĩ immediately ndaingĩra thĩinĩ rĩ ndeonire ndagarũrũka na tukaga kijana ka miaka 7 kijana ka miaka 7 alafu ka kijana gaka kena kierere muno nina kijana yetukitie miaka 7 rĩrĩa arĩ ĩjio ndona gore anjũragia twathie supermarket ũguo kũnjũria ndadie bu nunua hii ũguo okay thikĩrĩria rĩrĩa ndacenjire ngĩtuĩka kamwana ka miaka 7 rĩ kĩndũ kĩa mbere ndonire mũndũ ũgĩtwo barothi ndonire rumu ĩrĩa ndaingĩrire tondũ nĩ kĩrumu kĩnene mũno kĩhoro kĩnene mũno kĩarĩ na kĩndũ gĩtagwo tũmandirisa tunini ndirona rĩu atora kana kanini kangĩenda kũmenya nĩkĩ karona na kũu ũguo rĩ niĩ ndathire ndengereire kamũrango kamwe katirisa kamwe nake Jesu akĩanjia kũmbuata rĩu nĩ ta mũndũ na mũrata wa mũndũ niĩ ngĩhingũra katirisa kamwe barothi kũhingũra ũguo ndakorire moko ma andũ kuma haha mao ũguo kuma haha maingĩ mũno zaidi ya Nairobi na ngai yake Jesu akĩhotithia njũrie ciugo igĩrĩ peke yake ngĩmũria atĩrĩrĩ na hii ni ya nani atora kijana kangĩũria na hii hizi ni ciao na hii ni ya nani Jesu akĩnjokeria na lugha ya Kithweli hii ni ya watu wa Mungu nikakimbia tena nikakuta kengine kutoka hapa kuthie na gũkũ ũguo magũrũ no kĩrora magũrũ macio rĩ nĩ maronekana nĩ magũrũ tukuga me muoyo ndũmĩre kiugo kĩu magũrũ me muoyo ningĩ nao nĩ maingĩ o ta Nairobi ng'ima ngĩũria Jesu atĩrĩrĩ na hii ni ya nani Jesu akĩnjĩra hii ni ya watu wa Mungu baada ya hiyo hata sifungi kamlango ngwĩrire ni kijana mwenye kierere sana ndirahinga milango mimi nimeacha alafu ninakimbia nikafungua kengine kutoka hapa kibodi hiki
bila vitu ya ndani giki kiothe ngiuria Jesu atiriri na nĩ nyingĩ mũno ikomete niĩ ndatwarĩtwo okay tukithii na mbere ri niĩ ndatwarĩtwo storeroom ya MATU-INI ĩrĩa ĩigĩtwo spare part cia andũ gũkũ thĩ aya niĩ ngĩhingũra ngĩũria Jesu atiriri na hii ni ya nani Yesu akaniambia hii ni ya watu wa ulimwengu nakoria nginyagia ciongo ngĩũria Jesu o ũguo hii ni ya nani Jesu akĩnjĩra hii ni ya watu wa ulimwengu ngĩkora nginya indo cia nda ndĩrahingũra ũrĩa hingũrire na ihenya mũno na ici ni ciao Jesu akĩnjĩra okay kabla tukinyĩte Jesu kũnjĩra ni cia andũ a thĩ-rĩ ndarora mara macio rĩrĩa ndahingũrirwo ngĩkora indo cia nda ciothe rĩ ndorire kuwa inapumua kwa Gĩkũyũ nĩ kuga kũhihia irahihia ngirora ciĩna mĩhũmũ ngirora ngĩona mara ta marahihia ũguo ngĩũria hii ni ya nani Yesu akaniambia hii ni ya watu wa ulimwengu ningĩ thikĩrĩria mũndũ ũgwĩtwo Barothi ngĩkora ningĩ thakame nyingĩ mũno nĩ ngũkwĩra atĩa rĩu ndĩrahingũra andũ anini ta buti ĩmwe ũguo no kũrora thĩinĩ ndĩrona ũnene ndangĩhota gũgũtarĩria ngĩona ningĩ thakame ĩno itũ ona gwitũ kwĩna mũirĩtu ũranjĩrire ndarĩ na njĩrĩgĩte ndĩye ngĩkũruta testimony ya MATU-INI atĩ thakame agĩire thakame nginyagia aiguaga ĩkĩnunga thakame aiguire ĩkĩnunga thĩinĩ wake tondũ nginyagia hĩndĩ ĩyo kuma mũthĩ ndarĩ ongererwo thakame rĩngĩ tondũ thakame nĩ kũthira athiaga akathia akongererwo ngĩũria ĩno nĩ yaũ na nĩ ĩratoga Jesu akĩnjĩra ĩno nĩ ya andũ a gũkũ thĩ ni ya watu wa Mungu gũkũ thĩ ni ya watu wa ulimwengu sorry gũkũ thĩ aya Barozi nikaenda nikafungua na hiyo pesa niliipata juzi kwa maana nilikuwa hizo pesa niliona sikuziona mahali pengine popote ngĩthiĩ ngĩhingũra kamũrango kangĩ ngĩkora mbia cia aina yothe na icio nakũherogĩa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu amen ngĩkora mbia cia aina yothe ndora mbia cia naku na ndiona tũngĩtua gũtũmĩra thĩinĩ wa thĩ-rĩ tũngĩthiĩ miaka milioni ngapi nĩ tondũ ndĩrahingũra kanyamũ kanini ndarora nĩ saidi ya ndiũra ningĩkwĩra atĩa hĩndĩ ĩyo Jesu ndoria na hii ni ya nani Yesu aliniambia hii ni ya watu wa Mungu mbia nĩ cia andũ a Ngai Barothi mbia nĩ citũ no thikĩrĩria nĩ hau nĩ ndonire mbia ithatũ na ũmũthĩ ũyũ tũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Barothi mbia icio ndĩracionire tondũ ndiraciona ona nĩ njũĩ mwĩka utafiti mũno ũnjĩkĩre ndĩ ngĩtũgũka gũcokera testimony ĩno ngakorwo nacio tũgakorwo nacio ciothe na andũ macione ngĩona mbia ithatũ mbia ĩmwe rĩ ndiciũĩ ciothe no nire mbia mwena wa na thutha yandĩkĩtwo gĩciko gĩciko gĩkĩ tũrĩaga irio nacio na ndio ngene ngoka nakio tondũ nĩ njũĩ nĩ ũkũnjethera mbia icio Barothi nĩ njũĩ ngaingagĩra mĩtandao-inĩ biũ aya ngĩona mbia ĩngĩ nayo mwena wa na thutha yandĩkĩtwo nyenderetaga ithangũ ndika nĩ kĩmbu kana nĩ ithangũ itawi itawi la green kama ili liko hapa nyuma yetu alafu la loud hivi mbele neka saibu ingine hivyo alafu ngicoka ngiona mbia ingĩ mũndũ ũgwĩtwo Barothi mwena wa na thutha ciandĩkĩtwo sui mbeca icio nĩ ndĩratũmĩirwo nĩ mũndũ sui tondũ nĩ cia South Africa ngarĩ nĩ ngũgũtũmĩra kabisa kau ngarĩ Jesu akĩnjĩra na ndiamenyire ndiaheirwo ũhoti wa kũmenya mbeca icio ndonirio nĩkĩ no maybe kwĩna ndĩ mwathani arĩ nyonia nĩkĩ andũmĩire anyonirie mbia ithatũ Jesu akĩnjĩra icio hii ni ya watu wa Mungu Barozi ngĩthiĩ ngĩhingũra kanana rĩu ngĩkora ngari ndarorire ngari cia mĩthemba yothe by the way gũtirĩ mũndũ wothe ũragweta rĩtwa rĩa Jesu ũtabati gũkorwo na ngari ndakorire ngari cia aina yothe na hau Barothi nĩ njaragia
Ĩndĩ ona atwarĩtwo matu-inĩ korwo nĩ nderirwo nĩ mũndũ kwĩna ngari atĩ no ngie ngari mũtũrĩre wakwa rĩ nĩgĩkwĩra nĩ maeni nĩ tondũ niĩ kwaria mambarothi thĩna ũrĩa ndarĩ naguo na ũndũ ũcio nĩguo ũtũmaga njĩtĩkie atĩrĩrĩ kwĩna ngari matu-inĩ na kwĩna mbia matu-inĩ. Ithuĩ tũregaga gwĩtia. Nithuĩ tũregaga gwĩtia. Tuthiaga kũhoya tũkanegena tũkahoya indo ingĩ mũkaga gwĩtia ngari. Mũkaga gwĩtia. Icio cioheirio kũrĩa. Na nĩ nyingĩ. Na nĩ cia andũ a Ngai. Na nĩ cia andũ a Ngai. Niĩ ndĩ ona atwaragwo matu-inĩ mũndũ gwĩtwo barothi rĩ. Korwo kwĩna mũndũ ũngĩanjĩrire no nginye handũ atĩ no ngie ngari. Nĩwaigua nathiaga ndarĩ iratũ. Nguo ikathira nginya ngekĩra iraka igathira. Ngacenjia cati kara ĩgatuĩka colorless. Na no ndembũku. No matu-inĩ kwĩ ngari. Reke njĩre mũndũ ũrĩa arĩa mũciĩ katika testimony ĩno atĩ matu-inĩ kwĩna indo citũ Ngai witũ atũigĩire. Nĩ tondũ akorwo nĩ niĩ thaa ici nĩngiuga nĩ ndwarĩte Prado rĩ. Ĩno nĩ hariere ya su ĩno ĩno rĩ. Matu-inĩ kwĩna ngari barosi. Na matu-inĩ kwĩna mbeca. Mie nikaona nyingi sana magari aina yote. Lakini Kristo akaniambia, nikauliza hii ni ya nani? Yesu akanijibu, hii ni ya watu wa Mungu. Bia ni sito na ngari ni sito. Nuletia. Na ithuĩ. Twetie. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Amen. Ngĩthiĩ ngĩkora kaptirisa ka kenda. Au nĩo nyonaga barosi ndaikarire ta ndagĩka 30. Tondũ rĩrĩa naikirie maitho makwa thĩinĩ ndarorire thĩinĩ ngĩona atĩ kwĩna andũ magĩka ũrĩa wothe mangĩenda gwĩka. Ngĩhingũra thĩinĩ ũguo. Kũrora thĩinĩ ũguo nakorire arogi makĩroga arĩa mathiaga kwago makĩthiĩ kwago. Ule mwingine anaua mwingine hapa. Userati nini. Ngirakara muno. Na au nĩo Jesu anjiririe kũnjarĩria. Ngirũra ndakarĩte muno tondũ mwena ũyũ ũrĩa nĩ aroraga njoira nyuona mwena ũyũ ũmara ũrekwa gũkũ. Jesu akĩnjĩra atĩrĩrĩ, hiyo ndio sababu nilikuleta ili ujione. Kwa sababu baada ya kuona haya yote utarudi ulimwenguni ukaambie watu wote yale unajionea. Mimi hata akisema hivyo simjibu. Ni kuangalia na angalia tu. Huyu anaua mwenzake, huyu anafanya mwingine. Niliona hapo kama nilikaa 30 minutes. Yesu akaniambia tena mara ya pili. Ndio, kwaja akarudia ndio nilikuleta ili kwaja alisema hivi, ndio nilikuleta ili ujionee. Kwa sababu utaenda ulimwenguni ukaambie watu wote yale ambayo unajionea. Akiaria mau mothe ndireigua. Niĩ no kũrakara ndakarire roho yangu inesafuka. Ndio baadaye nikiwa tu pale Yesu akanirudia mara ya 3. Ndio sababu nilikulete ujione na ili urudi ulimwenguni ukaambie watu wote. Ndio sasa nikatoa macho yangu pande hiyo barosi nikamwangalia Yesu na nikamwambia sirudi. Nilipomwambia sirudi ndio Yesu akaniambia itabidi uende ukaambie watu wote yale unajionea. Nikamwambia siendi. Sasa barosi sikiza hapa. Tukirudi ndio sasa tena Yesu akataka kunijuliza tuko wapi. Kuangalia chini najiona na namuona Yesu. Kuangalia pande hii ninajiona na namuona Yesu. Na nikiangalia ninaona ni kama ni reality. Nĩtongehutia mũndũ ũcio ũrona hau. Na mwena nĩtongehutia. Alafu kũrĩa tũrathiĩ na Jesu gũkirĩte ki. Lakini Jesu ekĩrĩte nguo kuma haha na nginyagia kanjo ya white ndaihuvio. Kisha baadaye ananiambia ndio nilikulete uende ulimwenguni ukaambia watu wote yale unajionea kwa sababu utarudi tena. Naambia Yesu turudi. Yesu ananiambia itabidi urudi uende ukaambia watu wote yale yote unajionea. Ngera Yesu ndirathiĩ kũndũ. Tukĩthiĩ tukĩbishanaga siendi utaenda. Siendi utaenda. Unaongeria matu nĩtangĩkĩenda gũcoka. Nĩ ũrĩa mũndũ acokagio automatic. Tondũ matu-inĩ gũtirĩ mũndũ wĩtwaraga nĩ Ngai ũtwaraga mũndũ. Ona gũkua gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũraga atĩ ũkome ũmũthwĩre uge atĩ munie na akoma rũciũ njũkĩre nguĩte nĩ Ngai wendaga mũndũ akue. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mimi tukarudi na Yesu. Sasa sikiza barosi. Tulipokuwa tunarudi
tulienda tukafika kwa milango ingine, si ile tuliingilia milango ingine. Tulipozuka kwa ile milango ingine hapo Baros, ndio mimi nikiendelea kubishana na Yesu nikamwambia sirudi. Ndio nikafika mahali yeye mwenyewe akabaki juu na mimi nikaenda kidogo, ni kama pana stairs hapa juu mahali ambapo tumekuja na Yesu, na hapa kwa mlango kuna stairs ya mbele ya chini, kwa hivyo ili mlango ifunguke. Kwa hivyo mimi nikaenda kama ninaenda kwa hiyo mlango chini. Nilipofika kwa ile mlango Baros, ndio nikasunguka sasa, nikamwangalia Yesu hivi. Sasa hapo ndio nilijulia Yesu kara yake mwenyewe na vile yeye anakaa. Kara ya Yesu na kara ya Mungu wetu. Hebu sikiza. Ndio nikamwangalia kwa macho. Ndio nikamwangalia akaniambia, utaenda ukaambia watu wote yale unajionea hapa, na ukimaliza utarudi tena. Nikamwambia siendi, niko hapa na wewe. Akaniambia itabidi uende. Sasa wakati tukiongea hivyo, tena Yesu akanipatia uwezo mwingine wa kuunderstand yeye. Wakati ambapo alipofanya mikono yake hivi, niendelea kukataa nisiedi, na ananiambia nitaenda. Kuangalia nguo yake hapa, nikaona hii kajo yake ambaye anevaa si kajo kawaida. Kwa maana ni kajo inaonekana inatokana kwa nguo alafu inarudi. Pande hivyo. Alafu kuangalia uso wake sio uso unaweza kusema ya kwamba ni uso kama wa pasta. Ni uso ambaye ukiangalia hivyo ni utukufu peke yake. Yaani unasikia na utukufu, kwa hivyo ni kama kitu kinaweza kuondoka pia kirudi. Kiondoke pia kirudi. Kwa hivyo nikiwa pale ndio nikaona baka hii nywele yake ambayo inalala hivi baka na nyuma hivi ni kama inatokana alafu inarudi. Lakini sura ya Yesu yenyewe, kwa maana kuna profesa moja aliniuliza baada ya hii testimony yako Barusi ya kwanza, sura ya Yesu yenyewe hakuna mtu anaweza kusema sura yake. Kwa maana ile tu sura, kile kitu ambacho anaweza kusema kwa Yesu ni kusema tu ni utukufu wa Mungu. Kwa maana sura yake ilikuwa inakaa inatokana, ni kama inaweza kutokana. Lakini ukimwangalia tu hivi ni Kristo. Aya, na nilimtambua kwa njia ambaye mpaka saa hii nikivika hapa niwekewe hivi najua ni huyu. Wow. Kwa hivyo ndio akaweka mikono hivi. Akaniambia amani iwe pamoja na wewe. Wakati akiniambia mimi nasema siedi. Immediately Baros ndio akanigusa hapa juu. Na alipogusa hapa juu katikati ndio nikateremuka immediately. Nikajikuta niko kwa mwili wangu. Unanielewa? Baada ya kuwa hivyo ndio sasa mimi nikaenda kuamuka. Kwenda kuamuka ninalala hivi na vile nilala tu jana hivi ndivyo ninalala. Hapo ndipo nilielewa ya kwamba sikuwa duniani. Kama ningekuwa na bibi miaka ile nadhani ningevuvukia kwa mosari. Na hangeruhusu akue wakati huo ndio aweze kukupeleka huko mbinguni. Nagetekerio korona mundu hindi iyo. Tondu mission iyo ndingiagikekire. Nima. Ngiagukiritio ria. Nima. So mathaa 16. Riu na ingira kira-ini Barusi niguo ndikia uguo ndaingira mwiri-ini. Ngithie gukira ura mundu okagira tondu kindu kia mbere ndacoka mwiri-ini narora maitho makwa ri ni muthenya ndirona atiriri guonaga guonaga nginyora guonaga matu-ini ngaituma na Jesu no riu ri kira kia njukire ri ndi muhutu ngigua ndi muhutu biu tondu ndaingira mwiri-ini na mwiri wakwa na spirit yakwa itire iraingirana. Immediately mundu gutwa Barusi ri ndekire atiriri gwiciria guke okera riu aria menyaga wega ndiari muoyo ri aha muto wakwa nginyagia haha ndeguire nona uria ungigua ndoro kana uria ungihinya ndoro kana mutu wa uria twakanda wa ngano ndeguire uguo ndeguire ta aho uguo ri ta kwagucoka uria mutu wa ngano ugucokaga ngitigira muno ngicoka hau ringi ngira atiriri nirio ngai kurathia atia riu ri ngicokaniria ringi immediately ngiuma rimwe huwa ngiruga niguo to ndarigwo niki kira happen ngithie straight kuingura stove ndokira riu ndarigana na macio ndathie kuingura stove na kinya ndathie na ingura stove ri ngiruta tunyamu kuingura kuruta tunyamu twakira ri ni sawa ngiruta tunyamu na ngiambatiria ndambi
kuthie kwa ya kibiriti niguo njakie gwika uguo moko magatuika miti ngarekania ngamaka muno ngithie ningi ndiria ugiuga ndi understand ngithie ningi kuingura murango kunyita gacui ka murango niguo ingure mundu gitwa Barosiri ningi moko magituika miti dauti uguo kacuhi no moko matuika miti ngimaka riu ni one iriri atiriri reke njoke ya society-ini ndeigirire to ndarigo niki kirathi na mbere Barosiri riu niguo kiugo kirakwenda kunjuria niguo njurie immediately ndaigireire giti-ini uguo ndaigira giti-ini uguo ngirora thaa-ini au ni onamenyeire thaa ni thaa cigana na thaa yo ndiaumire mutwe-ini wakwa ndambatire na thaa yo nginya matu-ini ringi ndarora thaa ya rugitori ari uguo ngiona thaa irauga ni thaa 8 na ndagika 2 immediately ngiinga maitho na ndainga maitho Barosi ngianjia gucokera testimony o ringi weru uria ndathie matu-ini na uria nacoka rita ria keri riu ndokerire thaa 11 gwicokera ndakoma uguo ta mundu wakoma ri ita mundu anjia kurota ndathire matu-ini na mbirie kuona uria nyumire mwiri-ini nathie matu-ini uria nakorwo na Jesu uria anjira coka mwiri-ini immediately uria njokirie mwiri-ini ri ndokireire hau riu ndokirira hau mundu ugitwa Barothi thikiriria rita ria mbere njukirire ngienda kuria rita ria keri no kirire ngienda kuruta wira na ingirire immediately chwa kwa buroti ilikuwa nest ya kwetu ya nyumba yangu ngianjia kumera uria ona ndiahurire hoti ngianjia kumera nyuma matu-ini uria nona Jesu uria nona maundu uria nie tuma na Jesu uria kunjiraga thie ngere andu ngacundia andu or spare part riu mutumia umwe wale wa deliverance mundu gwitwo Barothi ri kwari na mutumia wa deliverance ari muikamba na ungi wale wa Happy Church ona ucio ari mugikuyu na ungi wale muikamba utari muonoku ri ria nanjiririe kwaria uyu wa deliverance anjire kuga atiriri to ni ndamui to ni mutu no mnyaru twathianagio cirika-ini anjire kuga atiri ebu angalia uso wake hapa mbele yake inawaka moto inawaka waku na ina sign ni akiaria icio ciothe ri ni ndiranyita nie ni rendelea kuga kuotwa kuruta testimony uria kuma ucio akianjia kwaria na ruga uyu akianjia kuoya na inya muno uyu tari muonoku ri akiuga ni arenda kuonoka ona ndietereire ahonoke tondu ni yani manjia kuoya uyu ni anjia kuhoya uyu nake na noguo kuthiaga gwitu by the way kanitha-ini ngiruta testimony nie ndarikia kuruta testimony ri njiraga andu atiriri thiei mbere ya Ngai manjiririe kuhoya nie njiguaga ona kwira andu atiriri na ilikuwa hivyo nilipokuwa mbinguni na njega kuigua andu na mwena umwe uyu ni anjia kuhoya oria ndaiguire nauma matu-ini ndamera uguo niguo kukuvapenaga indi yothe naruta testimony ona thaa ici maybe testimony ino mundu gwitwo Barothi mundu thaa ici uri hau after kurikia aingi manjagia kuigua kuhoya riu ri juma biu nikawacha nikaenda biu ngithie kanitha-ini na kinya kanitha-ini ri ndathire gikora Muriithi witu secretary witu ngianjia kumwira nake akiona Muriithi arayana testimony ta mundu muguruki akijia eterera pastor no gakumwira testimony pastor ndokire muthenya ucio okire muthenya uyu ungi riu kuma hau Barothi ngikorwo Ngai ni andwara matu-ini na ni anjokia after 16 hours heavenly journey wow amen na hau niho ndona ni uracokire urandika ibuku thutha wa kuona andu aingi ni marenda rugano ruru rwandikwo nigetha maruthomage Barosi ndaruta testimony ri yari ya mbere ri kuria radio-ini ri ni onirwo muno testimony yo na Ngai akurathime muno tondu kwina mutumia kuria America wanyonire na kiuga no ende twandike ibuku na wenda hotire kundeithia no ni atumire undu uria turite uri thiini wakwa iki atia ukinyane tondu ngoretwo undu ucio wakoretwo ri silent kuruta ibuku tondu auga ni ngaruta no ndiakoragwo ni na mbeca no testimony ino mwathenya aracokia arateithia niyo ngwiciria muthikirire ni aramiona na irauma ibuku ambaye inaitwa 16 hours spiritual journeys heavenly 16 hours na ibuku riri tutire turari launch mundu gwitwa Barothi na ningi oya muthenya wa kuronji ugoka ngoka
nĩ ndĩrenda kũ launch thikũ itarĩ kũraihu mũno na nĩguo rĩhota gũkinyĩra andũ arĩa ngĩona ndirĩendetie nĩete andũ maigana na makathoma nĩ testimony ĩthiĩte o kũnene. Ndaigua ũhoro. Amen. Na hau noho ningĩ ũgĩcokete ũkagĩa na Safina TV. Baada ya 2018 Barothi na testimony nĩ yonwo Kigoco FM rĩrĩa wonanirie katika Facebook-inĩ yaku. Ngai nĩ ateithirie mũno kumanagia na hau njarie ũma tondũ rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Barothi wa meberokirie testimony ĩno Ngai amĩonanirie atĩ nĩ ĩbatiĩ kuonekana maita maingĩ tondũ kuma kũruta testimony ĩno nĩ wacokire we mwenyewe ũkĩnyitithania ngĩthiĩ kwa ĩtagwo kũrĩa kũngĩ kũingĩ mũno na ngĩruta na kwĩna kuo ũtarĩtie no kũndwara na ndwarĩte koguo rĩu nĩnjũ no kũndwara na kumanagia na hau mũndũ ũgwĩtwo Barothi Ngai aracoka araringa kĩama o through testimony ĩno Ngai aracoka arateithia tũragĩa TV ĩtagwo Safina TV na testimony ĩno yonekanaga thaa 12 o mũthenya thinacara cia hwainĩ o mũthenya thinacara o hwainĩ cia hwainĩ na thinacara cia kĩroko nĩ icokagĩrwo koguo o thaa 12 cia hwainĩ testimony ĩno nĩ yonagwo 16 hours na ngoragwo ngĩruta testimony tofauti na mũndũ wothe ũngĩenda pia kuona testimony ĩno na mĩone maita maingĩ mũno twĩna hapu itũ nĩ njũĩ nĩ ũkũnjĩtĩkĩria nĩke miuge twĩna hapu itũ ya Safina TV Kenya ambayo ũngĩandĩka ũngĩthiĩ YouTube no wandĩke Safina TV Kenya na nũkũmĩona maita marĩa mothe maingĩ ũngĩenda kũmĩona na maubiri maingĩ biũ maraunjĩtie kũrĩa kanitha-inĩ na mausuda maingĩ marĩa ndutĩte na mausuda marĩa pia andũ magĩte baada ya gũtwara matu-inĩ mĩaka 20 rĩu ndungata ya Ngai nĩ mĩaka 2021 rĩrĩa natwarĩtwo matu-inĩ na rĩrĩa mwathani anjĩrire nĩ ngatwara thĩ yothe no kuma 2018 mũndũ ũgwĩtwo Barothi rĩrĩa wandwarire Kigoco FM ĩndĩ ĩyo nĩrĩo testimony ĩno yambĩrĩirie ĩndĩ ĩyo nĩrĩo ihinda rĩa Ngai rĩakinyire after 18 years no njĩre mũndũ ĩna kaũndũ wake ũtarĩ wamenyekana niĩ ndetereire Ngai agatũma testimony ĩno ĩmenyekane mĩaka 18 na thaa ici nĩ ndĩramenyekanire na ndĩmĩrutaga ta ndĩramĩrutire ira ngĩũka kũruta ũmũthĩ rĩkoragwo ta ndĩranire hwaĩ tondũ nĩ ngenagĩra Ngai tondũ ũrĩa Ngai ekaga ũngĩthiĩ Facebook witũ pia testimony ĩrĩ o kuo ũkwandĩka Safina TV Kenya na nĩ ũkũrora ningĩ ibindi citũ ciothe hau na Ngai nĩ njũĩ nĩ agũkũrathima. So no macarie kũrĩa Facebook, Twitter, Instagram na YouTube kũhĩtũkĩra Safina TV Kenya subscribe, follow, like na nĩgetha ona ũhota gũshare link ĩyo nĩgetha andũ aingĩ mahota kwĩrorera na mũno makĩria subscribe thĩinĩ wa YouTube channel yao Safina TV. Akorwo wĩ Kenya ũkũingĩra harĩa Go TV nĩ ũkuona Safina TV wĩrorere mahunjio ona testimony ĩno na njĩra nene. So thank you so much Pastor kana Apostle Muriithi. Nĩ ndĩ ũheana namba ya thimũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda kũgũra ibuku rĩu ethomere kahora mũndũ ũngĩenda kũmenya maingĩ megiĩ Safina TV mũndũ ũngĩenda gũtuĩka partner wa Safina TV kana Safina Glory Church kũrĩa Utawala. Thank you mũno Barothi. No nyende kuga kabla neanĩte namba yakwa ya thimũ mũndũ othe ũngĩenda gũtuĩka partner witũ wa Safina TV na nĩguo testimony ĩno ĩthiĩ kũraihu nderire board ya Safina TV na madirector othe ngĩmera nĩ njũĩ Ngai atwe TV ĩno nĩ tondũ wa testimony ĩno nĩguo ĩkinyĩre andũ aingĩ na ngĩhoya ithaa rĩu rĩa hwainĩ ona nĩ director ngĩhoya ithaa rĩu rĩa hwainĩ atĩ reke rĩtuĩkage rĩu kuma thaa ici nginyagia rĩrĩa mĩaka yothe na reke njuge ngĩruta testimony mũndũ ũgwĩtwo Barothi partner itũ nĩ marokĩte thĩ no kũragire corona rita rĩa kerĩ na mara withdraw akui othe tondũ na no nginya tũmanda sendo matirarĩ kĩndũ no oro akũmakania mũndũ ũgwĩtwo Barothi wa thayũ mweri ũcio andũ acio othe mara twĩkire nĩ maremwo tondũ wa corona Ngai aratũmire mũndũ ũmwe aroka aranjĩra pastor Apostle ndũmĩtwo nĩ Ngai njoke ndĩhe TV ĩno mweri mũgima rĩu nĩ arutaga testimony kanitha-inĩ nginyagia makamaka ũrĩa mũndũ ũmwe angĩrũgama arĩ mwenyewe mweri ũmwe
anjirie ni mwathani wa mutuma na ndio kwa thiri gutondu na ujia ngine magire mbeca cia kuria na makiuma ni nderire mwathani riu ni rendo tuike partner wakwa guo no njire mundu wothe urandora haria no nyende utuike partner witu wa Savina TV na niguo kioneki giki gikinye kunene ni njui baruci ni onagwo kunene kuraihu ona thi cianja yore hau no ngienda pia ona ndute nie ni tiari kuruta testimony tondu testimony ino nduga ne yakwa ne yaku tondu riria weigua menyaga ni ndakinyanira koguo no neane namba yakwa ya thimu niguo Ngai akurathime namba yakwa na ndeke neane kuria tukoragwo baruthi tukoragwo kuria Utawala ukiwa town unapanda namba 33 useme uwekwe sutas ukiwa pale unafika na Mungu akubariki. Najua ishaikuhetokea na Savina Towers. Ishaikuheka ino gutuhe Savina Towers. Savina Towers. Ngathe koragwo niyo ina Savina TV na Savina Glory Church. Amen. Amen. Nindete cigo ciaku ndungata. Ninjue ci ikoragwo ire ciama. Wanjirire ria nokire kuu ukinjira atiriri. Ino testimony apostle. Ino ona riria ngametikira rera-ini. Ndiwe ni andu aigana makamiona. Na nima Bwana asifiwe. Kwa hivyo Ngai niekite wega. Namba yako ya thimu ni 07 21 77 51 49. Nishokere rege. 07 21 77 51 49. Wow, thank you so much. Mungu akubariki na akutendee mema. Asante. In Jesus name. Amen. Ujagi aonokete, nyendete Yesu. Amen. Amen.